A flower was uprooted from my garden and it can never be replaced. I can be given another person but not the same person like Pendo. Iyo niyo yuma miario ya nyina wa Samantha Pendo aririkana uria ehereirio mwana wake wa mieri 6 kumana na ngui cia kiuteti iria ciatuthukire mwaka-ini wa 2017 thutha wa igoti rinene gwathana githurano kia mwaka ucio gicokerwo, undu uria wacungiriirie ngui miene itiganite guku bururi-ini. Gwikinya gwa Aciari a Pendo igongona-ini ria uruguria wa riboti ya BBI mwena wa Bomas kaunti-ini ya Nairobi umuthi ritingihithikire kumana na miario yao ya hinya iria kurongoreirie uteti moru uria wanatiga aingi na maithori undu umwe na angi maria kuo. Nyina wa Pendo akihinyiriria ateti kwaga gucogera ngui cia kiuteti cingitiga bururi ugicakaya. Na mnapokuja kwetu mchunge chenye kinatoka kwa ulimi yenu. Msifanye sisi youth tupigane na nyinyi mnaendelea mbele. Wewe sema tu yako yenye uko nayo, tukubaliane nayo vile BBI tujisomee. Nikikubali nipige tick, nikikata nipige X. Tusongeshe Kenya mbele. Kaingĩ rĩrĩa andũ makua kumana na ũteti nayo mĩtũrĩre ya ateti ĩthiaga na mbere oro wega, kũrĩa nyina wa Pendo ateterithirie ndangĩenda kuona marĩa mahanĩkĩire mwana wake magĩcokera kũrĩ mũndũ ũngĩ ũteti-inĩ ũngĩ matukũ-inĩ megũka. Ithe wa Pendo akiuga gĩkuũ kĩa mwana wake gĩkorwo kĩrĩ kĩa mũthia, mĩario yao ya hinya ĩgĩkenererwo na njĩra nene. Kwa kitu ilitendeka 2017, mwanamke yoyote asilie mtoto wake na familia yoyote isilie mtu wake. Msituache sisi victim tubaki na pain and agony while you move on. Wakati yenye tumepata msiba, kuja kwetu uangalie how are those victims faring on and let the relation move on. Ni muonekanire kwaria na mugambo umwe makiuga he bata mundu acindwo githurano-ini mundu agetikira muimirira uria matarie. Ithe wa Pendo akiheana muhiano na muthako wa mubira akiuga timu iria yahotwo ndikoragwo na andu kuragana guku, na nyina wa Pendo akiuga riri riboti ya BBI irikitie kurugurio mundu ethomere BBI netwire matua hatari kuringiririo ni mundu maya mothe makirongoreria kuhunjia thayu. Like a football pitch, patana Gor Mahia na FC, Gor Mahia imepiga FC imepiga Gor Mahia, maisha yanaendelea mbele. Hakuna mtu anauliwa. Si ndio? So tukishakuwa hivyo, Kenya itaendelea mbele na Kenya itasonga mbele. Sisi wana Kenya mkikuja kwetu muuze siara zenyu, tupige debe, wale wenye tujashinda tukubaliane na mwenye ameshinda, tusongeshe Kenya yetu mbele. Ni magathĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ũndũ wa ngeithi ciao cia thayũ, eria ya makĩmoria gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra kũrĩa maheirwo mataro moria mũtumia ahithagĩrĩra mahĩtia ma mũthuri wake. Mwanamke nzampiga, mwanaume nzapiga mwanamke afure uso. Akiamka asubuhi jirani amuulize nini nilikufanya, atasema liteleza na atacheka ili asitoe hiyo uchi wake. Ikuwe hivyo, tusitoe uchi wetu, tukue kama mwanamke gangari. Asante. Ni moririe mũtongoria wa bũrũri kũmaririkana na kũringana na ũrĩa mũtongoria wa bũrũri onekanire gũkenerera ndũmĩrĩri ciao, gũtirĩ ũndũ ta nganja ta atĩ nĩ mekũririkanwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV Gĩatuo Waithĩra wa Kĩhara.